Monanio na githomo gĩa thikũ igĩrĩ mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi rwa Karo gĩtabanĩtio nĩguo gũthiĩ na mbere na kũhingũra meciria na kwandandũra meciria ma arĩmi itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia na kuongerera umithio ũrĩmi-inĩ wao. Gavana Kĩarie Badilisha akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno oigĩte thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega ya kũhũra njeki arĩmi nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ng'aragu na mahota kũhũnia kaunti iria ingĩ. Karo matihingĩte mĩrango, matũhingũrĩra mĩrango, tuona ũrĩa irio cia ng'ombe irakũrio, tuona mĩthemba ya irio cia ng'ombe, tuona ũrĩa thamaki irakũra, tuona mĩthemba ya mbũri, tuona mĩthemba ya ng'ombe, tuona ũrĩa zero grazing irekwo, tuona twathoma. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ũrĩmi wa iria, andũ arĩa maratũtongoretie hau mbere metagwo Kĩambu, nĩo maretĩaga mũno gũkũ ũrĩa mararuta iria rĩingĩ. Rĩu rĩ, nĩ mwakĩigua mũndũ ũrĩa wauga tarĩ mũruti wa wĩra wa gavana, mũtĩigua nĩ mũndũ wa hau auga atĩrĩrĩ, Nyandarũa rĩu nĩ ĩrahetũkire Kĩambu harĩ ũruti wa iria, mwĩhũrĩre irũĩ. Nĩ atũgĩrĩtie arĩmi akiuga kũgerera mathomo maya nĩ mahotete kwambatĩria ikĩro cia iria rĩrĩ na warĩmi a waru mahotete kũhĩmbĩria ũrĩmi wa waru cia kĩrĩu, ndeto ĩrĩa imahotithĩtie kũgĩa na umithio mũnene. Kũmenyana atĩ Nyandarũa nĩ kaunti ĩmwe ndipendagĩra na ũrĩmi peke yake. Our main source of revenue yumaga kuma thĩinĩ wa ũrĩmi, na koguo nĩ paramount mũno gũkorwo tũgĩka kana kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo tũkĩrĩma na mĩtaratara ya kisasa. Nĩ ũkorwo tũnyitanĩte na NPCK nĩ tondũ waru nĩyo production, nĩyo cash crop ĩrĩa nene mũno twĩkaga production thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, na koguo nĩ tũkenete nĩ kuona arĩmi aitũ nĩ maumĩrĩte na njĩra nene na kwa wĩingĩ na magathoma na nĩ akenu nĩ tondũ nĩ mathoma maũndũ maingĩ. Maabitha kuma rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ matũgĩrĩtie ngwatanĩro yao mĩhang'o-inĩ ya kũnora na gũteithia arĩmi, makiuga muoroto wao nĩ gũcokia riri wa kaunti ĩno. Ũmũthĩ nĩ mahota gũthoma maũndũ maingĩ kuma ng'ombe ĩno nĩ Dairy Research Center, koguo nĩ twĩkaga ũhoro wa ng'ombe mũno, gũthomithia maũndũ ma ng'ombe, ũhoro wa mbũri yetagwo Hampshire Down, ũhoro wa thamaki aquaculture, nĩ tuonania ũhoro wa apiculture, ũcio nĩ ũhoro wa njũkĩ na maũndũ ma add value to yogurt. His Excellency the Governor nĩ auga andũ mata add value to potato ciao na icio nĩ waru na iria hatingĩũka wega. Rũhonge rwa Karo nĩ rũtemete itemi inene harĩ gũthundũra mbegũ njega cia waru na kũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kũrĩ arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-inĩ ya Nyandarũa, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.